thai rurire thai kirinyaga ndamugeithia muno kumagia guku county 48 hemaritwa ditagwo afuri wa munge na gwito ni kuria nyeri ndi mubura bari ya kimuna amarika meri mawatha ni ndi maina ni twakirima na ringi haha niguo tuhiganie niguo tugaga at the same time niguo na tukorwo na kaundu tungicenjania tugie na hakiri na riu ningumucokeria ngatho inyuĩ mukoragwo hau mutwiroragira na supporta itu na ningumuririkania ringi muke mwiti uria urata kiama kia ruriri ruraya tondu guku kungi Facebook andu aingi nimanjititi urata na ndingihota kuma accommodate no nyingi ukai kiama kia ruriri ruraya mwiti urata kuu nitukuhota kuma accommodate kwa wingi na ni wega muno ni kuona ati andu aingi nimarahota gutu inbox na tugagikorwo ati twina wira mwingi muno tu wa kuruta niĩ ni nguthi direct point tondu andu aingi nimatwandikiire inbox na ni marenda kumenya stand itu uria ihuana kuringana na maundu uria marathii Kenya na ni nguga haha ni ngumumbũrĩra ũmũthĩ ni nguga ndirĩ mũkenu mũno ni kuona maundu uria marathii kũu kwanza maundu maya meigie curfew inyuĩ mwĩ kũu mũciĩ Kenya ni andu aingĩ mũno supporters aitũ matũtũmĩire mbica iria irauma kũu kuonekana na brutality ĩrĩa borithi marehete Kenya kũgeria kũenforce nyamũ ĩno ĩretwo curfew kwĩna mixed feelings ndirarega kũrĩ andũ marakenerera curfew makauga nĩ twehererio mũrimũ nĩ wega andũ nĩ merirwo tene na at the same time nĩ kũrĩ andũ angĩ mararakario nĩ ũhoro ũcio no ningĩ niĩ ndĩ ũmwe wacio mararakara nĩ gũkorwo atĩ curfew ĩno ya coronavirus ũguo borithi cia Kenya maretua ũguo mareka it is absurd it is not good na kĩrĩa gĩgũtũma niĩ ndehe thĩna nĩ gũkorwo atĩ ona gũkũ rũraya kũrĩa COVID-19 mũrimũ ũyũ wa corona ũrĩ gũtirĩ andũ marĩ matũrona makĩhũrwo nĩ borithi cia kwao atĩ tondũ menja kana nĩ mareka atĩ kana nĩmaratuĩka atĩ nĩmara-endanger ĩyo enye nĩmara pose threat ya spreading ĩno ya coronavirus ni mũrimũ mũru ũguo nĩ ndĩretĩkania na thirikari ti mũrimũ mwega no nyingĩ gũtirĩ handũ kwĩrĩtwo andũ mahũrwo tondũ curfew ĩno ĩrekĩrirwo just the other day nĩ mangĩrarĩkirio na andũ me-adjust at least even if it's for a week kũrĩ andũ matarakinyĩrĩirwo nĩ gũkorwo magũrĩte irio kũrĩ andũ matararĩarĩhe mĩcara kũrĩ andũ matarebangĩte tondũ matirĩ na mbeca bũrũri witũ andũ aingĩ me thĩna andũ aingĩ malivaga from hand to mouth thirikari ĩno ndĩraofa kũrĩ andũ arĩa matarĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa mangĩthiĩ maũndũ marĩa twĩkaga thirikari-inĩ itũ nĩ maũndũ crude na nĩkĩo njugaga wathani witũ ti mũkinyanĩru tondũ we do things very crudely our leaders do crude things our system is a crude system rĩu ngeyũria atĩrĩrĩ thigari ici irahũrana rĩ kaĩ matarĩ andũ ao ũngĩgwa mwarĩ wa nyũkwa wee wĩ mũthigari na nĩwe ndĩrarĩria rĩ kana maitũguo kana thoguo kana nko yaku nĩ ahũrwo gĩthemba kĩu inyuĩ mũrahũrana kũrĩa umĩte angĩkorwo umĩte Kitale kana umĩte Nyĩrĩ kana umĩte Kajiado kana umĩte Mombasa ũngĩigua andũ anyu nĩ marahũrwo gĩthemba kĩu rĩ na ti kwenda kwa mũndũ rĩ mbica icio tũrona nĩ mbica njũru mũno na nĩ ngwenda gũ caution mũnene wa bũrũri na president wa Kenya tondũ nĩwe commander in chief thigari icio ciaku nĩ ũkwenda ũcibundithie mũtugo kana wĩre Matiang'i amere matige kũhũra raia you are adding more problems to Kenyans tondũ Kenyans nĩ andũ me thĩna Kenyans mone thĩna wa irio mone thĩna wa biacara mone mathĩna ma thibitarĩ mone thĩna wa transport which your government is not providing mũcoke mũthiĩ on top of that mũmagandie haro ya mwĩrĩ I mean, come on, you guys must be out of your mind. O dictator sio murehaga, that is dictatorship. Na bũrũri wena dictatorship ũguo nĩguo wathanagwo na andũ kũhũrwo. Na niĩ ndirĩ ndona, tũtireciragia after 50 years of independence, atĩ Kenya no gũkinya handũ atĩ nginya mũndũ arahũrwo, thigari ikenage.
Rĩu kĩrĩa kĩna mahĩtia nĩ atĩ training ĩyo tũheaga thigari citũ nĩ training ĩyo ĩrĩa yarĩ ya mbeberu ya tene, tondũ thigari citũ ikoragwo arĩ andũ arĩa makoragwo matarĩ athomu mũno, no tũ admit ũguo na ndigũconoka kuga ũguo, nĩ andũ arĩa makoragwo me failures, arĩa makinyire form 4 matirĩ failure, mafailure matarĩ na kũndũ mangĩthiĩ, nĩ ng'ombe, nĩ tandũ ndiĩ mateciragia. Nĩ mũndũ ũngĩheo mũcinga atrinwo erwo athiĩ arathe nyina na athiĩ arathe nyina, tũtimenyaga nĩ training ĩrĩkũ ĩyo mahũragwo, tondũ training ya mũbeberu yarĩ ya kũgayanũkia borithi na andũ arĩa marũagĩrĩra wĩyathi nĩguo tũkorwo tũkĩrũa ithuĩ enyewe kwa enyewe. It's divide and rule. And that training is still the same training you're giving your police officers. Gũkũ rũraya Italy kũrĩ ona andũ marakwa ingĩ. In fact, nginya gũkũ tũkoragwo Sweden, police academy is a university. It is not kiganjo type command gũtinda mũkĩhũra andũ kũu. I mean, come on, you guys stop it. Na dikodwele no horo osio, nego mwirai, I condemn the violence that the police is unleashing on Kenyan citizens. You stop that. That is against human rights. Todo nagikoni korona vahira siyo mwure ugari, ira spread uotuku. Idadu matiradi weira mudhenya na magadi kuri ya kuki maradi. No, spread uo na mudhenya kuki maradi. Utukoti kuwa omegu tuikate ni kuwa omegu spread. Higa, hiba, that's okay, I support it. I support Muhigi on a gathering, that's okay. But people are not supposed to be beaten to be at home by seven. What are you doing? Uncouth behavior of your government mentality. Mutihega adu irio, mutihete adu becha, mutihete adu kulia megu, ika kulia megu. No nyigini mureda kuhuradu. I mean, come on, stop it. Leu niere, giugawe wadha ni witone veri kurudire. Ni hali point nyadikete haa, siya kona ni ya kuligano, ori adu maju ureti. Nago natire, furulibi ituri, dukorago ina capacity. Let me declare. Our government does not have capacity to deal with disasters. Na uria gwikite ni ati corruption na besa iria to finance ga nayo thirikari na besa sito nyingi ciuragira mihuko ini ya politicians acio me muci. Tutikoragwo na capacity ya kurua na hanga kungiumira ng'aragu tutwitagio teithio ona nidonire nginya bururi ta Saudi Arabia, a desert country. Imagine giving Kenya food for relief, a desert country. Yani tutikoragwo na capacity ya kudeal ginya na ido ta kiria ta health kugimira riu catastrophe teno turona ya afya. Tutikoragwo na capacity tu nayo ya kuproduce ona security teo. Tutikoragwo na capacity yao ya kuigana ona tariu riria turari na haro ya terrorism. Tutikoragwo na capacity ginya na kurwa na corruption within the own same system ya thirikari iria twagwo ni gukorwo tukihoka. I mean, Kenya has no capacity of anything. Nikio tuwa nituwa ni gathina tuwa bagia kwa rara muka turore eteruraya. Uo ito teidhiye World Health Organization. Nikio tuwa tura tuwe gobo ya institutions haa United Nations. World Health Organization zisho chieta kwa. Todo mudhogo ni wakura watu nyitire grip tolu niyo emenyaga. Wadhani wito ni wadhani utagi hotagu isustain. We have never built even food security. Tuwa nituwa ni ngaragu tole hotaga taa. Aduka iguaga 300,000 Kenyans are destined to die. Leule, besha iria ni wajiko, idhuwe citizens, tulihaga igoti, tukoga nireria ni guito teidhi in this time of problems, tari utuwe naishi Kenya, riu daishi. Iga koroni shisho, besha isho mego toraga nashio, ni shisho maiyaka. Leule, natodo mara ugate, tuigire kafi ule, oh mara implementu horowe wa coronavirus, ili. Ona itono, locust ne irato ni ino nashio. Toa akoninwo ni corona reke indimuririkanie ndo itu. Mama tugukua ni ng'aragu tondu ona itono matire manina. Locusts are still there in Kenya. Matire manina locusts. You have not dealt with locusts. Toa muradini na corona na thigari cianyu. Na ariko guo thigari cianyu irageria kuenforce curfew niguo murageria kunina itono. Itono ciku bado nyingi ona ni higo iroka ciokete ikuingira nyeri na cingire kuria kungi cioke cinine irio. Toa akuninuwa ni corona ni nywe drera. Tukuninuwa ni itono isi. Munya, yu wa minister Uhuru Muigai wa Kenyatta alokile kutuwele itono isi li ati aganesia kinya mono posi ye. Ati itigo siyara nari unesia nyihanyihi ya keria, nesia nyinyahihi ya muaki. Itile namuru kere unigo kuwa, niguwa munya ratu ilide. De ule, todo chiriyoku ole, dirikari ya kuniyate ya eke te kuni na itono isi, todo iliyoku. You don't even have the capacity to deal with locusts. Luinywele, mwreda kukaha mwajia kuhuradu.
Yes, I can agree. I'm not going to be 100% negative. Kore issues mwikirete jega, ni mwikirete issues ya quarantine. I support that. Ni mwikirete issues ya kuhadu information. I support that. No nige tigai wetu ati ni mureda wetu ati coronavirus ye nori. Mureda go take unorthodox measures. Shia go tomati ya duma ikane na vina. Nani murame na adu wa Kenya. Utire kedu muma hete. Taru nedra iwire haha harari na clip ilari hoya mudhuri yu niedete itaguo. Kafogo. Na niko kuria kafogo juri ye kae. Diko ishi negato yuraho dira todo. Dira iwire olarutile video. Na dira wana clip yu. Dira wana ula uga atiri. Ati landlord matikari huo nyuba. You see, that is crazy. That shows that you are not thinking very correctly on Arabu Kafogo. Ugo kati ya kuhudhira, the same rhetoric raira hutagira. Kunina adu itu, mtodo ugu nigu raira aturaga. Raka adu matikari henyumba, janu ushia kwao, nanya ngulishia kwao. Aturaga ameraga matikari henyumba. You come and receive, you repeat the same statement. Ya kugadu matikari henyumba. Ati todo kwina coronavirus. Why are you victimizing Kabogo? Have you not sat down and understood that you cannot victimize the same victims of coronavirus? Adwashio oaria mara infected coronavirus. Kana the same people who are victims of coronavirus. Ureda wekira pressure hario. They sacrifice more economically while still coronavirus is a threat. Why are you not putting pressure to the government? Dirikario niyo yonokile na ukubavu waku gate nego dhodeke rado nyoba. Etale ya dhodeke rado nyoba. Ithi Uhuru tu orari na Big Four. Why are you not telling Uhuru, landlord moke marera ini state hausamari he, nigo matikari hiye Kenyans? Why are you not saying that? Muna tina moyo kakuga tene maga asokiri yobesha na income tax. Ni todu wee, ni ureda uka declare income tax, ijega todu wewe millionaire. Shiaku income tax yaku is in millions. Deule, modori ya we broti anyo baidhano kana tulumututano kana kafuroti kamwele. Ule siria ni ule higa nani ya nake todowe ni ureda uka ahenia dhikari. Igotiri ya kuri anyo bado wale hili anyo banegu waka declare besha anyingi. We know your money runs into millions or maybe probably billions. Doge higa nani ya uka na kueta kukurehe implementation. Yake doge ku benefit only a certain rich people. A class of people. No nige mama wamboga na modori ya wa broti haria. Uriya woyire roni kwa kabroti umwire sacrifice 3 months of rent ado maikaraga kwaku manyuaga na mariyaga. I'm a landlord myself and I'm not going to allow people to stay in my house for 3 months. I'll put them out. Direda komenya todo nie dira heo the besha ni dirikani no kodi na madire diraria kuri ado ingi muno ku mareka ko gwinywe mutiri murera ado uriya mukumeka. You have not told people what they are going to do and don't put pressure on people. Put pressure on Uhuru Muigai Kenyatta. Inyo ninyo mukarona besha shia disaster. Shiko besha shia disaster. How much money do you have in this part? Kana iria muheto ni western countries. Deule, I also want to remind you another point. That murimoyo dole heto ni adu wa Kenya. It's not Kenyans who invented or brought coronavirus to themselves. Nego muririka ni enyue mwena mwena wafururi Uhuru Muigai wa Kenyatta na Miyamatiangi. Kana the people responsible. Nitroni redegesi ya shaini ilu maga shaina igo kaikagu wake waja kia jamu uli. Kia ugeta guli tuwale ya dhogu Jomo Kenyatta International Airport. Dege ilu kagasi ya mashaina. Liu dira daku uli ya teriri. Where are those Chinese? Chinese ya shio meha. Todo niyo toge kigwa maro kina na magutiri yonomwe tule ilu alera na corona. Where are those fucking Chinese? Nike mure dagotu wate murimuo ni Kenyans marere herana mukaviti maiz Kenyans muhoragi yadu wa Kenya. You are the one who allowed the Chinese planes to land in Kenya. And we have evidence. We have evidence. Chinese planes were landing in Kenya amid this coronavirus. Where are those fucking Chinese? Where are those Chinese? Where are they? Totirona media kia dekakulia those Chinese are. Where are those Chinese? Can you tell Kenyans? Where are those Chinese people? Where are they quarantined? And igana mena coronavirus. Because atiaduarura marumana virus yen. Ni adwa shua China marehe virus dirikari ya kuirete kemile. Na mugadi hali ya weekend yu la hitukire ugadi ukeho idia. Mahoya mainangi. Ikedra metire mahoya makari makinyaniru. Mahoya na mwenenya gadi yukano wa maigwe todo. Neta shaitani ya kegeri ya kuhoya kwe mwenenya ga. Si gai ni adwa ili adwa mwereke indi mwere. Gai ni aredhu. Na gai ni kuri adwa kora guwa kasete.
na digwecio na mahoya macio manyu ngai nyara mathikiriria gaida na mathikiriria tondu maundu maria twetereire ni ngumwira ni maundu moru twetereire kumahari thirikari yo itu gutiri undu mwega uroka na andu a Kenya you take it or leave it ni ngutura ndimwiraga maundu maria riu twetereire thaici things are not going to be better yani maundu marathi magithukaga kuma igoriria mwashikire moko na raira kana mugikimyo imwitaga handshake things have just been going bad na meguthi magithukaga na wathani waku na wathani ucio wi Kenya Uhuru Muigai wa Kenyatta ni wathani muru ni wathani utari mukinyaniru and it's a devilish system it's a devilish regime ni regime ya kunyanyasa adu aria mwagiru ni gukorwo muwicuka ni regime ya gucokia maundu na thi muka devalue issues na maundu maria ma Kenyans maria mena muka chokia maundu ma Kenyans na thi Kenyans makageria kuyorera muka machokia thi anene ara marageria kuyorera muka machokia thi ucio niguo urari mutindo waku ona corona virus ino itanoka kogo ni ngumuria ringi can you protect Kenyans instead of harming Kenyans can you give Kenyans the help that they need instead of harming Kenyans ugo ni guingimwira na riu itanarikia ni kuga atiriri andu a Kenya ni ndirakionire andu a Ruraya ni turakionire andu a Kenya nao riu ni makinyite handu ni ithu maregotora na ithu ni hari karumena drone ono horo wa between Kenyans and andu a Kenya na andu a Ruraya andu a Ruraya ni turakionira nganga ibute mwakinya Kenya turaithi tuhuritwo quarantine it's okay ni ndirarega kuhuru quarantine ni wega kuhurwo quarantine niguo nawe ukimenya kana wi murwaru na ndugakigwatie aria angi it's okay but this issue is also being politicized ni ndirona hena politics irathi na mbere na hakorwo hena kirume na kiho andu a Kenya menaguo na andu a Ruraya guo ndigukirega hihi rĩngĩ andu a Ruraya ni magiukaga Kenya na mĩtĩo ti maita maingĩ ndano na andu a Kenya andu a Ruraya mokite Kenya na mĩtĩo ni mokaga mathi kuwa jeshi tarĩu hau ũguo mũciĩ makariganĩrwo andũ aingĩ me thĩna matirĩ na mbeca ta icio menacio ĩ dola na paundi na kĩrĩa na mayuro marĩa magĩũkaga namo makanyita andũ jeshi ya hau hao magagĩthiĩ mũng'etho wa hao magakĩgũra nyama cia njino na magakĩrĩ araha kũu mũng'etho nyama ciũkage ta irĩ na conveyor ĩ nĩ ũrĩa mana makĩhũnĩte nĩ ũrĩa marakĩrĩa nyama kũu na andũ angĩ kũu ĩrio mena thĩna na nĩ maremerorera ũguo nĩ gũthiaga na mbere kũrĩ andũ angĩ mokaga na mĩtĩo magoka kwaria na maniũrũ mbere ya andũ a Kenya magoka gwĩtĩĩra andũ a Kenya makonia andũ a Kenya ta me thĩ rĩu those attitudes have grown for a very long time na nĩ gũkoragwo na nĩ nyonaga that animosity myself ona njũkĩte airport tũkahingũrithio mathandũkũ ũkona mũndũ ũcio nĩ tena ũru na inyuĩ but let me remind you one thing ũguo nĩguo kũdesignĩtwo kũhiane mũkenya wa Ruraya na mũkenya wa Kenya tũtikaiguane tondũ mathĩna maitũ nĩ the same na mũtikariganĩrwo inyuĩ mwĩ Kenya ithuĩ tũtiokire gũkũ rĩngĩ nĩ kwenda andũ aingĩ arĩa maumĩte Kenya mokĩte nĩ ũndũ wa gwetha greener pastures tondũ Kenya twagĩikara ithuothe na gũtikĩrĩ mawĩra gũgũkorwo gĩkũru na tũtige attitude ĩyo ya gũkorwo ta hena wĩiru we don't cease to be Kenyans even if we are in Europe or wherever we are na nĩ tũteithagia mũno economy ya kũu Kenya nĩ mũĩ ũguo nĩ tũtũmaga mbeca nyingĩ mũno tondũ nĩ mũkoragwo mwetereire mbeca citũ nĩ mũkenagio nĩ mbeca citũ na at the same time tũbiacara tũingĩ ta tũwonaga tũ chemist tũ butchery tũkĩĩ tũbiacara tũ andũ maigaga tũmĩkawa nĩ ithuĩ tũkoragwo tũtũmĩte mbeca nĩguo na andũ acio arwaru makona kũrĩa megũka kũgũra ndawa na toguo wiki nĩ tũ respectaga onani nĩ njũkaga ngakora andũ angĩ a Kenya nao ndatigire mũciĩ nĩ mathiĩte wega na makaruta wĩra wao na magatonga tondũ ti andũ othe Kenya matongaga nĩ wĩici and we appreciate that and I'm happy for them na nĩ ũndũ mwega kuona atĩ ithuĩ andũ a Kenya twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩendana tũtigei kũgayanĩrwo nĩ andũ aya aitũ a siasa mũtigae kuonio atĩ andũ a Ruraya nĩo mena thĩna atĩ nĩo maroka na corona andũ a Ruraya atĩ ithuĩ niĩ ta ithuĩ tũtirĩ tũra test positive corona no nyingĩ ona niĩ ndingĩenda gũka kũrwaria andũ aitũ angĩkorwo niĩ nyumĩte Ruraya na mũrimũ koguo ingĩenda kuga tũheane itĩo ingĩenda kuga tũ respectiane
We have our sisters and brothers there. We have our parents. Na onainyue somehow directly or indirectly ni mugu nekaga. Nigo koruati. Kenyans ni matumaga 180 billion Kenya shillings. Kumushi every year. Chigati the economy. Koguo tutika ya kuheana iteo. Nye ure igiuga ni atiriri. Nego muririka ni ya kaudukamu igio kakulikia. Demu ire atiriri. Onalerea. Gai ya direko lutashia nashia Israeli, Egypt. You know, Moses, uri ya waka akumaruta. Ayalele iluwe Egypt ye, na agi kulira Egypt ye. Otaiduwe gotole retu o Kenya. Noni nge muendeka na muti yede, nye nego muiraki yuduwe muwe. Na tikora dhana dire mwodo mwogo. Na tikora dhana dira alada. Nye dira amu irama. Todo na kihoto ki umwe na kioha u. Bible ineshi anyu ishe moku wa mwogo dhika ni da every Sunday. Moses had to go into exile. Gayamu tomire exile. Gayatu mire Musa exile. Nonige. Musosho wari exile. If you know the Bible. Musosho watu miru exile ni mwenenyaga. Noe wawu mire exile kwa kakurutashia nashi ya Israel, Egypt. Ugopo ine wa Egypt. Leuleke ide mwiro. Na idwe tumete Kenya. Tolele inwo Kenya. Na gayaga tutumago kwa exile. Na gomu ilo, probably, mudori yogoka kusejia Kenya yo. Mudori yogoka kusejia ugo mweda ka Kenya yi kare edhele mwe. Mweda kweheri ya zino yo. Na ukoone mudu umete, exile, nuogoka kusejia, fururiyoshi yo wito tuedete wa Kenya. Gomutika na kiwoke yu, juge kilolo manya abo, jitago wafuru wa munge, tiguwe inawega. Ani gomu negera agidhi njige kuma kwegezu kuna mora wa juguna. Tuko inawega na mwikane na dhayo. Na togeria kufuata wadho wadhiri kariusho mwega wabu ikara quarantine ine. Tuyehelie keri ya kodo togenita muli muka na togeguati ya gemi. Mulimuyo timotheke ni mulimumuru. Koguo tuko inawega na mwikane na dhayo. Na mudhiyo na abere kudomira. Your feedback ni wega mwono toko lotu ihamwe. Tutire edho idhwe na inywe. Na idhwe mutire edho shito. Ni kwenda tuwedete furu liwito nekio. Tukoragu haa, tuke muirori ya kuwa gwenebuika. Kiloro maanyago. Thank you, muno. Bye.